Kim niwe nyendete kurenda ngwire maita maigana ma no kona like cietagwo Kim. Okay, ndirarega ni uraiguire maundu mau mothi uraiguire. Ni ndirenda kiria ndeto nyingi ni tigana nie ndenda kwikaria riu. Please tikiriria babe. Rumorenda nyanjirie makurira babe. Onogirira thakame by the way ni horo waku ni ndikite ndiraiguiriire. And then ndimwirange Dikiriria ma please. Ni Kai, how can I live without you, Kim? How can you live without your dad? The dad. Please, Luma, Kim, ni ndihete gitio na ndigitikira guku double deal na mundu tocio. Imagine. We ciendera iguiri ati ru ucio ni uria ndamenya ari angeita kiu. Ndirakiragania nyendaga Kim, but ni ndamuregire ni undu. Wagire kunjira niki? Tikia kwendire to ndigiendire gukuhat babe. Ni ngwendete ma. Mane ngwendete niki ndirakwira wikarie. Luma igikie ikaria tie makimitari. Ucie na mbeca ndina mbeca ko gutigana. Kim ndakwendire uno utari na mbeca. Bas. Ndikwenda mundu ati tondu ena mbeca. Ndakwendire tondu uria wi handsome na ngoro njega Kim. Imagine muthuri tocio. Twende handsome cokeria Ngai ngatho no akiambirwo no Ngai. We babe. Ni muthuri tocio tukirana nake atia. We ciani ndiraigua atia classmate yakwa ni maranjira aciangi yani na mathekera guku ati turashia mundu na mzee. Tikabangire jimete riu acio anjonorithia ati ai ndukamathikiriria acio ni aria makwendaga aria matakinaga ni kumenya ni nawe tuko twi hamwe babe. Mwanaume ni best yakwa by the ni mwanaume anjiririe gweka ureci ati itagani bethe adia ina yitwa for the sake of you na nuna riu akwa ni mundu rume urakwira gugu ucio ringi ni mundu urenda tutigane nigetha twendane nake Kim. Imagine na ndingenda mundu ngitiga we akwa tiwe kabanjikari oguo Kim. Akau ni guikara oguo. Please tiga kugo gukwenda njiki atia babe. Urenda ndurie maruma please nigetha unjigue ma. Kengwire ugitisha uturirie maru haha ndunginya na haringi. Please kithikiririe ma babe. Ndathikiriria ki? Ni tutikona mzee ucio ma. Please. Kiaria we utu. Ni ndikoragwo nake no ngorwo na mundu tocio ma Kim. Of the other people mundu tocio. Kiuri giakwa ni giki. No we utu andu ma mistake nawe. Ni ndiu ni kiki mandu matatu endagira wendo uyu witu nawe Kim. Please. Ati kesha. Urathi kesha ku. Kai magutirari undu tocio maguti undu wothe uria uraiguire gutirari undu tocio Kim. Please jero kwenda njiki atia babe. Niwe. Jere andu othe a campus ni ngwendete kana urenda atia. Ni maroi na ndenda marigo madiganirwo. Please. Jero kwenda njiki atia kana kwenda gwiki atia Kim kana njugi atia nigetha witikie ni ma. We ndirenda. Jira ma please ni gwika I'm ready. Ni gwika uria ngukwira. Uria wothe ukunjira Kim. Unjeherere haha. Kai please babe tika kunjira guto ndingehota guthitari nawe Kim. Please uria umatuma nawe. Tukiuma nawe physically no nyuma nawe ndo waku bado. Please digetikia tena tuku break up Kim. Like you ciatwana hayo unit yake no ngugwo. Ndire na rekia enda gutona tuona unaenda tuthii kurike tuthii tumwire na kanwa gakwa ni ngwendete Kim. Unaenda tuthii kurike. Ndure gukuna na turifa ati. Oye please babe tikiriria calm down tikiriria ma please. Haki I'm serious ni gwika uria wothe ukwenda. Ona wenda tuthii outing mahali ni tuguthie uria wothe ukwenda njike ni gwika Kim. Outing ici tuthia arikia gutwarwo niwe. Oye please babe. Tutithia nake kundu na tutie twathi nake na tutigathi nake kundu. We no we tuthia nawe kundu. Njira Kim. Wenda ngwire ati. Uria wothe ukwenda njike nigetha unjohere ma. Ndi ai kureke ndicirie. Kijire ukwenda atia. Ndenda kwamba kuikari nikio juma haha atari na andu. Tia kugo Kim. Niwe ikari na ni guikara atia. Uria njikarite. Oye please. Njira uria ukwenda njike. No amenya ni ndiraigua I'm very bitter. Yani mwanaume uraigua njogo ya mweromo. Ndi amwito ko ndi njogo ya mweromo na uwe ati riu ni urani play of all the other people na lecture mzee niko ndienda kuigua mzee Makima gaima no ndi kiondu tocio na ni serious na muthuri tocio uguo no gudi tungitwarana nake ku uguo no gudi arigo Oye Kim uguo ndenda unjoke njohera ma hatiri undu tocio maundu maria mothe uraiguire njohera to gutiri undu wa ma wothe uraiguire marare maheni ni ndiraigua guoya ma please nikio ndiraugirie uguo Kim ni ngwendete. No kai.
marore rĩu. Wamona rĩu. Uga nĩ maheni. Ona kimu kwa rĩu gũgĩtukanĩrwo. Ũcio nĩwe rĩu. Ũcio nĩwe mũmbi. Mũmbi ũrĩa wĩragwo mbeca nyingĩ gũkũ. Iria heagwo nĩ sponsor. Ũyũ ũthiaga na lecturer witũ. Ĩni. Kĩtu kĩmbia. Na njĩrĩte kimu harĩa. Auga ena mũndũ harĩa. Kĩrĩa nĩ gĩko gĩtheri kĩrĩa. Frank no arĩ oĩ no kamwarĩria. Rĩu ingĩakwĩrire atĩa? Ni njokaga gũgwetha ngwĩre wanyona ũkora ndiũĩ wĩciragia atĩa. Nĩ kũrĩa ũnjĩtigĩra gũkora. Rĩu niĩ ndingĩahotire gũkwĩra niĩ. Then still ũmenye ũko CU. Mĩchana mĩingĩ ndonekaga. Kai. Njohera. No gũkwaya no kai. Nyereke. Rĩu toguo rĩikaga ingo ciothe oka ũkanjĩra nguohere. Acha Maki, ndũkaigua ũndũ ta ũcio rĩngĩ. Tondũ ona gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere. Alafu after gũkwaya. Ũnjĩre ũrĩa wothe ũkwenda ngwĩkĩra na nĩngũgwĩkĩra. Mbona ũguo ũnjĩraga? Njĩra ũrĩa wothe ũkwenda ngwĩkĩra nĩngũgwĩkĩra kinya. Ndiĩ nguga atĩa? Ukwenda twĩke atĩa? Kana ukwenda tũthiĩ kũ? Tũthiĩ Mombasa? Tũthiĩ Mombasa. Wajia rĩu kũnjiganania. Wajia kũnjikia box ũguo na itherũ. Tiga gũikia box. Githĩ ndũrenda ndauga. Tũthiĩ. Rĩbea cia Mombasa ciume kũ? Iria ndĩraheirwo nĩ dadi. Nĩngũrĩha. By the way tũthiĩ na train. SGR? Sindio. Serious? Serious. Nĩngũrĩha everything. Kwanja tũgũthiĩ first class. First class SGR? Yeah. Nĩguo ndĩrarota kaũrĩa wanjĩra nĩma. Nĩma babe. Nĩngũrĩha. SGR no mĩa nĩ 3K? Hatirĩ problem. Ona angĩkorwo nĩ 5K nĩngũrĩha babe. Nĩ ũndũ waku. Please. Nĩ ũndũ wakwa nĩ kwĩka atĩ. Ndĩrakũ-trust biũ. Oi ni trust babe. Natasha no ngĩanjĩrire ta mũrata. Na tigo marore. Nĩ marorania kĩtha ici. Saturday kimwe gũka gwetha mũmbi. Oka agakora ndarĩ kuo. Nĩ mathire na lecturer Nairobi. Nĩkĩo rĩu marorania gũkũ rĩu. Acio ona matingĩigua thoni harĩa. He has to hear it from me. Wait. Akuuge tũthiĩ na ndege. Ngwendete. Next time tũgathiĩ nayo kwa. Ndendire kũhũrwo nĩ anake mwendo ngwetereire. Ndagũkũria atĩrĩrĩ. Nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Excuse me, we nĩ weũ? Tatiga kũnyita. Ũyũ nũ? Ndakũria atĩrĩrĩ. Hatirĩ thĩna. Nĩ umekuwa ukinikompea nayo. Mr. Mahaha, ũraria atĩa? Ũyũ nũ? Tha ciakwa niĩ ngate. We nĩ weũ? Ndandora kairĩtu na ũndore. Gĩkĩ nĩ ta kĩkĩ. Kĩroka kũhanda haha. Unafaa kukeep distance. Nani ajui stories zako huku? Ke, Stella ke. Kim, nĩkĩ gĩkĩ Ndakũria atĩrĩrĩ. Ndoima all the way gũka kuona. Nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Kim ndũndarĩrie? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Atĩrĩrĩ. Babe, ũrĩa wothe njiguaga nyama. Babe, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ misunderstanding. Misunderstanding. Kana class nĩ kĩi. Wagĩa kĩrathi rĩrĩa ndoka. Babe, tũnjĩre nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ati babe. Yes. Babe. Yes, ũgwĩka atĩa? Babe. Sawa, excuse. Mukimaliza bebiana. Lovers. Yes. Loverbirds. Yes. Unaweza do? You will come for me, looking for me. Kwenda huko. Kabisa. Kwenda kabisa. Kwani unaweza do nini? Kaangalie. Kuja hapa unaita Stella ndio nini? Stella ni onyeni muthemba ũrĩkũ ti ndio gĩta Stella. Taria nani? Tatiga kũnjĩra kazi ni yaku. Kazi ni